agwo Tina Turner gìkuù gĩake kĩrahanĩkire ũtukũ wa gũkia mũthenya wa ira akĩhurũkĩra kũrĩa mũciĩ wa Zurich bũrũri-inĩ wa Switzerland. Kĩranĩrĩirwo nĩ andũ a bamĩrĩ yake na kĩrakinyirie mũthia rũgendo rwake rwa mĩaka mĩingĩ wũini-inĩ ũrĩa ambĩrĩirie mĩaka-inĩ ya 1957. Aingĩrire gĩkundi-inĩ gĩtagwo Turner Kings of Rhythm. Aciarirwo rĩtwa rĩake hĩndĩ ĩyo etagwo Anna Mae Ballock, no agĩcoka gũcenjia rĩtwa thutha wa kũingĩra wũini-inĩ agĩĩta Tina Turner. Atigirwo nĩ mamu wao arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 11, mamu wao akĩmũrega, na ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte koiga kuma aingĩra wũini-inĩ na ngumo yake ĩgĩtherema mũno nĩ ambĩrĩirie gũkorwo arĩ na indo biũ. Tamenya insurance nĩ aigĩire magũrũ make ya $3.2 mirioni. Nĩ akoragwo na gĩkundi gĩake gĩa kũrora gĩteithĩrĩria arĩa matehotete na ikundi ingĩ nyingĩ mũno, na nĩ arakinyĩte mĩaka ya gwĩtwo cũcũ, ararĩ na imwana igĩrĩ na nĩ agĩkinyĩte handũ ha kũgĩa na tũcũcũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie ũrĩa atongoria ikĩro ngũrani thĩinĩ wa thĩ mathiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ gĩkĩ gĩa Tina Turner. Karatathi gake ka mbere ngathĩti-inĩ ĩno, karatathi gake ga gatatũ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard nĩ kahũrĩte mbica yake, na ngathĩti ĩno nĩ ĩgĩtwandĩkĩire na nyĩmbo imwe icia iria anaina na iria irarĩ ngumo nene mũno. Nyĩmbo ta It's Gonna Work Out Fine na River Deep Mountain High hamwe na ingĩ ta rũngĩ rwĩtagwo Proud Mary. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtambũrũkia rũgano rwake haha karatathi-inĩ kau ga gatatũ, maũndũ 10 marĩa ũtaroĩ megiĩ Tina Turner karatathi-inĩ kau. Twathiĩ karatathi-inĩ ga kana nĩ icio watũmenyithia cia mbara cia heho kũrĩa thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ĩna mĩeri 8 na nuthu. Ĩna mĩeri